Guku ni mwena wa Location kaunti-ini ya Laikipia na kuria ni kumwe gwa kuria muingi ukoragwo himbiirio urimi wa indo itiganite na unoru wa tiri ukiguciriria aigithia na njira nene. Idio na thengi wa gukorwo marathimitwo na buthi uyu wothe, aikari aya no guteta marateta ni undu wa kuhinyiririo ni mathina matiganite, thina wa barabara ukigwetwo na njira nene. Barabara ino ni enjirwo na igikirwo tumara muno ndimenyaga gwathiria ate tondu barabara iyo ona uria yathondekirwo iri mirikoriko mingi muno na ni iri nginya marima maingi muno na nginya noguo wothe igakorwo ni slaidaga muno kwaura. Barabara twarekereirio muno guku ni atongoria guku ni mariganio ni ithuĩ tondu barabara guku ihana mugunda gwikura guku gutigerekaga. Thina munene umagira hindi iria mbura yaringa na kumacungiriria guthiururuka magereire barabara ndaihu niguo maumire tauni-ini ya Rimuruti na kurihira magetha mao niguo moimire thoko-ini ikoragwo iri o ngarama nene. Andu marenda kuhetuka mageraga njira ingi maoptaga guthina kuria thutha kana kugera njira ingi uraihiririe na gwaku nigetha ukorwo githii na njira njega. Atwarithia bikibiki mwena uyu maroiga makoretwo makigererio mitangiko mingi ni barabara ici indi matire na wiki no ngarama nene ya gutura ngereci. Nyoge mwana twakuite mwana mutumia na nduthi haga githi kuheo mwana thibitari. Mutumia na kinya hairo mwana barabara-ini. Taka hii barabara itengenezwe ndio at least hata kama ni maendeleo inafika inaingia mashinani. Thirikari itangituririkana na iturore. Aikari aya maroiga korwo no mathondekerwo barabara ici ni undu ungihingura matura maya na njira nene kuona muingi guku ni urikio wira-ini wao. Tutia mathuraga nigetha mathi magaikarage kuu uguo magiguka gututhondekera barabara. Most especially my MCA Mr. Suge we ni wendira address muno tondu ni ui barabara eno tu complainite tiri mweti meri ti matatu no gutire hatua wega tukero twetere matinga moka makoiga ngai reke mambe marikie barabara fulani. Riu mwihoko wa aikari aya ni ati mateta mao ni magukorwo makiiguo ni atongoria ao na makorwo makimatangikira itemi-ini ria gutigirira matinathi na mbere na gutangika. Handu-ini ya Kameme TV kuma mwena wa Location Rumuruti thina wa kaunti ya Laikipia ni nani njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.